Riria waganu watuika mutugo na maitho-ini ma thirikari ukoneka utari mutugo o kahora ukuragirira no kaga miri o ta thina thutha mutheri riria gitire na ndumo igere ria gwetha kihonia ritikinyanagira na ihinda-ini riri ona mikana ya honge cia ugitiri kuri eki waganu ndikoragwo ri no ritu kuona kanyoni ga kwehenja kaiguaga kaigua. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ruhonge rwa rutuire rukungwagirwo kuhuthia mithiire bururi-ini rwa nduthi o ringi rwikorete gatagati-ini ka ndereti hiu ya ugitiri wa bururi rita riri rukiingirirwo ni nyanake irahuthira nduthi gukinyaniria wikinaĩ na kwagagia thayu wa muingi. Ndeto ĩrĩa ĩrarekete atwarithia a nduthi aria maugite ciigana ni ciigana ni tama irokire tondu wa mbeca tondu wothe utamate iko i mbeca no handu hothe uraigua rwa ng'ondu ri ruko ri mbeca ndi mbeca ajite tige kundi oro ugu ati andu a boda boda ati marumana na ku na ti andu a boda boda a area yo ni gikundi organized kuringana no ria kuringana maondi makora kuringana ria andu acio mararuta wira na nikio wonaga tunginyita mundu akihuthira waganu ucio na nduthi hau ni atuikaga choma kana agatuika ngo. Ndereti-ini ya mwanya na ng'ano cia nduthi kuhithukite ati ni makuri na ikundi ciumbitwo ni andu mari na hinya na muoroto wa kuguneka na kimera kia uteti na wira wao ni muhuthu kuhithukira na kuharagania micemanio ya muingi no kihani ati na gutuika matiumite ruhonge-ini rwa nduthi marahuthira nduthi ta tigiti wa gukinyaniria tharikira ici. Nduthi uguruga niguo choka na andu atano haikuite ucio makombarirwo ni andu mena mbeca moke rige maharagania handu kana meto maguns moke maharagania rige mucemani wa mundu mona moke maharagania mucemani wa mundu uguo ithuĩ nĩ tũyaine nĩ tũĩ marima marĩa tũkuagĩra nĩ tũyaine wega no acio moka gũkũ taũni mũno gũkũ Nairobi CBD matakuagĩra gũkũ taũni moka gũthũkia wĩra witũ wa boda boda no twende kumera atiriri muthenya ungi meguka guku tauni tutigwetera matuthukirie wira witu ndiri tukumaneana twire thirikari andu atia itu na tutimoi. Lakini unagundua kwamba hata serikali yenyewe baada sisi kukuja na hiyo ainia ya kuweka watu kwa sako hawajafuatilia wakise kwamba watu wameingia kwa sako, ndio utaona kwamba sasa vitu kama hii inafanyika. Ciiko cici ikuhi cia tharikira ya micemanio ya muingi ni nyanake ironania wega kuri na andu mehotorete kurera ngari iria igacoka kumaria na ona gutuika matirakuruhana imwe kwa imwe na ngero ici kuoneka kwa nduthi iria kuwa nyanake ici uracora mbica njuru maitho-ini ma jeshi ya nduthi na uma ni ati jeshi ti ngenu. Kuna watu walibeba maguns na pikipiki wakakuja wakawa drop hapo, na mimi nataka ni si serikali kwamba watu ambao waliuzika waweze kuchukuliwa hatua mara moja, sababu hatuwezi kuwa kwamba wewe hii sekta watu wengine wanaitumia kujitafutia na wewe umeamua kuitumia kuharibu nayo. Tunajaribu kutatua lakini imekuwa ngumu kwa sababu unapata mara mingi polisi wako very reluctant, so tunajaribu kushangaa polisi kwa nini wako reluctant kwa hii masuala ya guns. Ona gutuika ni marire mitaratara ya kugeria kuhitana na aria marageria guthukiria ritwa ruhonge ruru mariona ciuria kihiri kuri ruhonge rwa borithi. Ruru ringida kuria ni atiriri ikai undu ungi gikate thirikari etoi ate thirikari ekondi ui gikundi kia andu aya boda tau ndironire thiini wa Citizen TV tukionio muthenya wa ira tukionio nginya namba plate ya vigivigi icio. Utongoria wa nduthi uruga muhinga munene uria wanatuika ithuke igiri-ini ria gukinyira muri wa aria aganu ni kuremwo guthutukania ngano na thawani amwe aingi muthenya makoragwo matherete ta mwanga muwe no watuka magatua na minyiri. Ti andu tui tuonaga nduthi cioka ta 30 kana 40 ikaje guthiuruka guku makuanite wagiria gwetha mundu guku tauni within wa nduthi icio tutionaga. Nataka ushirikiano wa all the sectors but tumeanza kuangalia ni kama kuna mkono tofauti ambayo ina support these guys. Andu aya ri ni maroka gututhukiria wira uyu na wira uyu ri no ta wira uri ungi na wira uyu mundu angiutua tari wira ri ni ukoragwo ugiteithia mundu na njira nyingi.
Kĩũria nĩ gĩkĩ, na tondu namba cia nduthi irakuruhana waganu-inĩ ũyũ nĩcionekanaga rĩ, atabania a ngero ici nao nĩ moĩkaine rĩ, abangi acio nĩ mekũirwo na nduthi nĩ ironekana rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩ gĩetagĩrĩrwo kũringwo nĩguo matacũkirio makinya mbere ya macambicũrĩte ngumo njega ya rũhonge rwa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mbũkĩrĩra kĩhĩri iria cierekeirio imaramari iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mbica ya nduthi iria ironeka igĩkua nyanake ici nĩ yagithĩtie toro rũhonge rwa ũkui wa nduthi na makĩria ũtongoria wa nduthi, arĩa marekereirie ciũria ngũrani igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa matacũkĩtio no ũrathagania njama ici na ikinya rĩrĩa thirikari iratacũkia gũkinyĩra nyanake ici. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.